Akiaria gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na mamĩnĩsta Wycliffe Oparanya wa Thothaitĩ na mũruna wa ũrĩmi Andrew Karanja hamwe na anyiti itemi angĩ honge-inĩ itiganĩte, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩeranĩire kũnyitanĩra nao harĩ gũtigĩrĩra mogarũrũku matiganĩte honge-inĩ cia ũrĩmi nĩ makinyanĩra. Food security is one of the pillars of the Kenya Kwanza plan, and this is in your hands to make sure that we boost agricultural production and we create benefits for the farmers so that we motivate them so that they have money and they are able even to do more. Gachagua nĩorĩtie mamĩnĩsta ya gũkuruhania arĩmi harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku maya na kuga atĩ thirikari nĩ ĩhandĩte wega gũkinyanĩria mendekithia mao. Gachagua orĩtie atongoria erũ arĩa mathurĩtwo gũtongoria rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa macani gũtabania wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki mũingĩ na gũtigĩrĩra nĩ maikũrũkia ngarama ya ũthondeki wa macani iganda-inĩ. Again, we have a serious challenge in terms of marketing. As we speak, we have a lot of tea. And Waziri, I want to thank you. You are there. And to try to unlock, and also want to go there to give it higher profile so that our tea can move. Orĩtie minista wa ũrĩmi gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a kahũa nĩ megwatĩra fertilizer ya raithi kuma kũrĩ thirikari, akiuga thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ kuongerera ũkũria wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. We have been working with the two ministries, Ministry of Agriculture and Livestock Development and the cooperatives, to try to deal with the cartels in the sector, look for new markets for the farmers, improve the pricing, and motivate the farmers to agree to look after the coffee bushes. Atarĩirie atĩ ũrĩmi wa kahũa ũthiĩte na mbere gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mĩtangĩko ya arĩmi, ũndũ ũmwe na ũtongoria mũũru wa thothaitĩ cia kahũa. We have been intervening with the societies because much as we have had a problem in terms of production, which is at the Ministry of Agriculture, the biggest challenge has been marketing because it's done by the cooperative societies where we have a serious challenge of governance and integrity. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũhĩa wa Nyoike.